Igongona-inĩ rĩa kĩgomano gĩa kerĩ kĩa atumia kuma rũgũrũ rwa bũrũri thukuru-inĩ wa secondary wa Busiboaho kaunti-inĩ ya Bungoma, nĩkuo spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula auhĩte rũrĩrĩ rwa Baruya akĩmera mangĩtĩkĩra kũnyitana marĩ na hinya wa kuoya utongoria mwaka wa 2032. Lazima tutembee pamoja, tuunganishe kila mtu awe nani. Hata hao vijana wanapiga kelele, mimi huwa nawaombea, nasema Yesu alisema forgive them, they know not know what they are doing. Watarudi, tuwachinjie ng'ombe kama the prodigal son in the Bible, na tuwaambie, we kijana, rudi nyumbani, tembea na wenzako, kwa sababu wao saa zingine wanakuwa na haraka. Wetangula athiĩte na mbere kuuga atĩ President William Ruto nĩonanĩtie wendo na mwĩhoko mũnene kũrĩ gĩtarũ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri kũhĩtũkĩra gũthukĩra atongoria ao iturwa cia bata thirikari-inĩ yake. Ahinyĩrĩirie atĩ mũingĩ wa Mũlembe kĩrĩa kĩa bata ũngĩka kũrĩmĩra mweke ũrĩa marĩ naguo mathabu-inĩ ma ũtongoria wa bũrũri no gũikia ũritũ wa kura ciao gĩkabu-inĩ gĩa President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa 2027, mũrũgamo ũrĩa atongoria angĩ igongona-inĩ rĩrĩ manyitĩte mbaru. Atembee na Oparanya, atembee na Mudavadi. Sindio? Sisi watu wa Western tunataka tukue kitu kimoja. Mwanze kuungana na kujiuliza ni kipi kizuri tunaweza fanya pamoja. Ndio utembee alafu ushangae vipi miaka 4-5. Sasa tunafaa kwanza safari ya kuelewana na kubebeana kitu. Sawa. Kwa hivyo mimi nawaomba sana jamii ya Mlembe, sisi tukiwa huko Nairobi, sisi tunaambia Mungu atusimamie kule. Hamwe na ũguo, Wetangula no agathĩrĩirie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ gwĩtĩkĩra kũiga bũrũri mbere yake mwene na kũnyitana na thirikari ya Kenya Kwanza. Unajua vile nilionea mbali, kumbe hata ndugu yangu Raila pia ameonea mbali. Tulipomaliza sasa tuko kitu kimoja. Na mimi huwa naambia wananchi, siasa si uadui. Kama sasa mzee Raila na Rais William Ruto na sisi zote tumeketi meza moja, nini inaweza kutushinda? Atongoria aya no mũrĩtia ya Kenya matige gũtuĩra President William Ruto cira, no metĩkĩre kũmũhe ihinda arute wĩra ũrĩa mamũthurĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.